Speaker wa kaunti ya Nyeri John Kaguchia nĩ wa kuma kũrĩa Mũkũrwe-inĩ, kaunti ya Nyeri, na okĩte nĩgetha tũcire cia Mũkũrwe-inĩ, tũcire cia kaunti ya Nyeri, tũcire cia Mount Kenya na tũcire cia Kenya ona cia East Africa, cia Africa ona cia thĩ. O ta ũrĩa mwĩroreri ndakorwo ndakwĩra, niĩ kĩũria kĩrĩa ngũria Mheshimiwa Kaguchia no kĩmwe tu gĩa kũmũgeithia. Icio ingĩ ciothe cikuma kũrĩ we mwĩroreri na cigũka macini-inĩ ĩno. Mũtambo ũyũ nĩguo wa SMS 22488. Gũtirĩ message ĩhĩtũkaga ona ĩmwe, koguo nĩ cigĩũke nĩgetha tũhote gũcira marĩa marĩ mbere itũ ma ũteti na ũtongoria. Mheshimiwa John Kaguchia, ndakũgeithia rũcinĩ na karibu sana Inooro TV. Nĩguo, thengiũ mũno. Rĩu ndiĩ kana ngũgwĩta Kamau wa Kang'ethe kana ngwĩte gavana wa Ngogoyo. Njĩta Kamau, njĩta Kamau, nĩ ngũiganĩra. Nĩ biũ, thengiũ mũno. Nĩ thikagĩrĩria kĩbindi gĩaku mũno Sunday afternoon. Oh, asante. Na ndiumaga hau mĩtambo-inĩ. Thengiũ. Na njokie ngatho nĩ gũkorwo tũnyitanĩrie oro rĩngĩ. Twananyitanĩra haha, rĩu ngwĩciria nĩ mwaka wa 7 kuma rĩrĩa twambĩrĩirie kũnyitanĩra haha. Na hĩndĩ ĩrĩa yothe tũkoretwo tũkĩnyitanĩra haha, tũkoretwo tũkĩaria maũndũ ma bũrũri, maũndũ ma Mount Kenya na maũndũ ma mũingĩ in general, tũgateithia mũingĩ kũ understand maũndũ marĩa maramahutia ma kĩwatho na ma mũtũrĩre. Na nĩ gũgĩkinyĩte ihinda pia rĩu ngagĩkorwo oro na niĩ ona thutha wa kwaria ciene na cia siasa ũrĩa ĩthiaga, ona niĩ rĩu ndĩ thĩinĩ wa kĩnyang'anyĩro thĩinĩ wa gwetha gĩtĩ kĩa ũmbunge kĩa Mũkũrwe-inĩ na kĩama kĩa UDA. Na toguo wauga, tai nĩ ya yellow, nĩ ĩragĩkwĩra ũhoro ũcio. No Kamau, to tai ya yellow, ona thogithi Nĩ cia ũngĩrora yellow. Ona thogithi no ya yellow. Haya. Rĩu ika Wamĩona rĩu? Rĩu ndũ niĩ nani no nyambararirie. Oh, no, nĩ we. Nĩ yoneka, Ĩtagwo signature socks. Rĩu na ndũgakĩnjũrie nĩkĩ kĩngĩ kĩa yellow. Aja, ndigũkinyĩra makĩria ma ũguo. Na kĩrĩa kĩratũma njikĩrĩre ũhoro ũcio wa yellow nĩ tondũ na nĩ wageithio nĩ wacira wa Gĩthagui harĩa Kĩahũngũ, ndona agĩtindĩka nani mũno akĩnjĩra na ũngeithia hau ũtanamba ũgeithie Kamau ũtanamba kwambĩrĩria show. Na ngwĩre kĩrĩa kĩratũma ũhoro wa yellow ũkorwo wĩ wa bata makĩria nĩ tondũ nĩguo ũratwarana mũno na kĩoneki gĩakwa kĩrĩa ndĩ nakĩo kĩa maũndũ ma Mũkũrwe-inĩ, tondũ ndĩ thĩinĩ wa mũbango wa bottom up, ũhoro wa economy ya kwambĩrĩria thĩ kana kũ-invest na kũrehe indo harĩa thĩ nĩgetha ciambate na ciambatie andũ arĩa marĩ thĩ. Na koguo kĩoneki gĩakwa nĩ gwĩkĩra mbeca mĩhuko-inĩ ya raia, tondũ kwa mĩaka 10 rĩu nĩ tũkoretwo na ũthii wa na mbere wa bata wa bũrũri wa infrastructure, na no mwega wa mĩako na maũndũ marĩa makoretwo magĩakwo. No kĩũria kĩrĩa kĩnene gĩkoretwo kĩrĩ ho nĩ atĩ mbeca icio kana maendeleo macio marekwo thĩinĩ wa bũrũri rĩ, nĩ marakinyĩra mwananchi wa kawaida narua kana andũ maikarĩte o metereire? Twĩna moritũ maingĩ mũno marĩ thĩinĩ wa bũrũri witũ. Andũ, ciana nĩ iratwarwo form 1, na reke ngwĩre messages iria irĩ haha, ciana iria ikwamĩte gũthiĩ form 1, ingĩ ciĩtĩtwo macukuru mega mũno na nĩ iremetwo nĩ gũthiĩ form 1 tondũ aciari aingĩ matirĩ na mbeca mũhuko cia kũmũteithĩrĩria. Na koguo hau nĩho kĩoneki gĩakwa kĩnene mũno kĩrĩ, atĩ tũrehe maendeleo rĩu marĩa mekũhotithia mũraia o wothe na mũndũ wa Mũkũrwe-inĩ gũkorwo akĩongerera mbeca iria nacio mũhuko-inĩ wake, ahote gũkorwo akĩrĩha cukuru, akorwo akĩhota kũrĩha thibitarĩ, akorwo akĩona gĩa kũrĩa, ekĩre thuti njega, ekĩre kĩratũ kĩega na ehake tũmaguta twega. Tondũ Mheshimiwa Kaguchia, nĩ atĩa ũgwĩka kana nĩ atĩa hihi kĩama kĩanyu kĩrabanga gwĩka nĩgetha angĩkorwo ndĩna ciringi 500 ituĩke 1000? Very good. Nĩ atĩa mũrenda gwĩka gũtarekwo? Ũndũ wa mbere ũrĩa tũgwĩka rĩ, ũngĩũria mũndũ wothe wĩ Mũkũrwe-inĩ no akwĩre kĩndũ kĩrĩa marenda na njĩra nene mũno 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 nĩ maĩ ma kũrĩma, tondũ andũ a Mũkũrwe-inĩ marĩ nĩ merutanagĩria mũno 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 na nĩ marĩ kĩo na nĩ mageragia kwĩrutĩra wĩra wao na moko mao, no maita maingĩ nĩ mabocagwo gũkorwo makĩhoka oro mbura ya kĩmera. Koguo mũndũ akahanda mbembe na mboco hĩndĩ ĩrĩa gũgakorwo na kĩmera kĩa mbura, na mbura ĩyo wona yathira, ũhoro ũcio ũgagĩthirĩra oro hau. Koguo andũ aingĩ mũno nĩ marenda ũhoro wĩgiĩ maĩ ma kũrĩma. Na niĩ ta rĩu ũguo ndĩrarĩ thĩinĩ wa county, nĩ ndĩrarorire, na tondũ nĩ ngoretwo thĩinĩ wa ũtongoria kwa ihinda iraihu rĩ, na niĩ ngoretwo ngĩnyitanĩra na andũ thĩinĩ wa Mũkũrwe-inĩ kwa ihinda iraihu makĩria ya mĩaka 13 kuma ndauma university. Nĩ ngoretwo ngĩnyitanĩra na andũ a Mũkũrwe-inĩ na nĩ njũĩ ũrĩa aingĩ ao makoretwo makĩgeria gũthondeka design na survey cia Gũthondeka intakes cia irrigation kana ona demu cia irrigation, kana mĩtaratara ya maĩ ma kũrĩma. Na kĩrĩa kĩgiaga andũ aingĩ maita maingĩ nĩ gũthondeka design icio. Gũkoragwo kwĩna mbeca irabatarĩkana nyingĩ mũno cia gũthondeka design na gwĩka survey na gũthondeka BOQ, na mũndũ wothe wa mũkũrũ-inĩ nĩ egũkwĩra ũguo. Na tondũ nĩ nyonaga ũrĩa marathĩnĩka, na nĩ ngoretwo ngĩ participate harĩ imwe gũkorwo tũgĩteithĩrĩria arĩmi kuona mbeca cia gũthondeka design icio. Rĩu ndĩ kũrĩa county rĩ, nĩ tũraririe na mũgathe governor na tũrathondeka ũũ atĩ nĩ gũkwandĩkwo andũ megũteithĩrĩria ũhoro wa gũthondekaga design icio. Na koguo mweri ũcio ũrathirire nĩ kũranĩrĩirwo itĩ cia andũ metagwo water irrigation officers. Acio nĩo marĩteithagia andũ a Nyĩrĩ othe gũthondeka design na matirĩrĩhagia. Koguo akorwo design ĩrabatara 1 million, thaa ici andũ makoretwo magĩetha 1 million nĩgetha mathondeke design mahote kũreherwo maĩ kana mahote gũthiĩ gwetha mbeca cia kũreherwo maĩ. Thaa ici ũguo ũrĩa tũrathondekire nĩ atĩ nĩ gũkorwo kwĩna water irrigation officers. Ĩ tondũ nakuo kwerirwo mũgi, mũthomi mũgĩ aikagia maitho kabere. Rĩu niĩ ta Kagucia nĩndĩrarora ngona nĩ ngũthiĩ gũikarĩra gĩtĩ kĩa mbunge kĩa Mũkũrwe-inĩ. Na in fact, kama ngwĩre, as we talk, tondũ ndĩramenya Ngai nĩ egũtũteithia gũikarĩra gĩtĩ kĩu rĩ, niĩ nĩ nyambĩrĩirie gwethana na gĩtĩ kĩa komĩtĩ ya maĩ, nĩgetha either ngatuĩka chairman kana vice chairman wa gĩtĩ kĩa komĩtĩ ya maĩ thĩinĩ wa mbunge ya bũrũri wa Kenya. Nĩgetha ũkahota Nĩgetha ngahota gũteithĩrĩria andũ a Mũkũrwe-inĩ na njĩra ĩgwete na njĩra ya wararie thĩinĩ wa ũhoro ũcio wa maĩ ma kũrĩma. Ũndũ ũrĩa ũngĩ naguo ũragia andũ mũno rĩ, nĩ mwakĩrĩma irio mwacoka mwendia atĩa na mwendia kũ, na kana ona kahũa nĩ mwagetha, Thoko. Nĩ mũgũtwara kahũa kau thoko atĩa? Ũmũthĩ ũguo tũraria, mũndũ wothe angĩtua kahũa gake gokaga gakoywo, na nĩ ngoretwo ngĩra andũ aitũ a Mũkũrwe-inĩ ũyũ mũno, gokaga gakoywo nĩ andũ arĩa mathiaga kũ market kana kwendia kahũa, gagatwarwo gũkũ roasting, gatwarwo Thĩka kana kũrĩa kũngĩ gagekwo roasting, gacoka gagatwarwo Mambatha. No kahũa kau gaku rĩrĩa koywo kuma mũciĩ gwaku rĩ, na koywo kuma factory gwaku, mũgatwara factory-inĩ, rĩrĩa koywo thĩinĩ wa factory rĩ, mũtiragwo kahũa kau mũkarĩhwo mbeca cigana. Kahũa nĩ gathiĩ na mbeca mũtinetwo na mũtinerwo nĩ mbeca cigana. Na njũragia andũ ngamoria atĩrĩrĩ, ũngĩkorwo wĩ na ng'ombe, no wĩtĩkĩre ĩrutwo gĩcegũ gwaku, ĩrutwo gĩcegũ gwaku ĩthiĩ nayo na ndũnerwo ũrarĩhwo mbeca cigana? Ũrĩa wamĩoya akwĩre atĩrĩrĩ, reke thiĩ ngamakame ng'ombe ĩno ĩ, nyone karia karĩa ĩkuma ĩ, nĩgetha rĩu ngoka twarĩrĩrie Mbei. Rĩu ndĩrauga atĩrĩrĩ, niĩ ndatuĩka mũjumbe rĩ, nĩ ngũkorwo ngĩtwarithia ũhoro wa gũthondeka watho wa kuga ndũngĩoya kahũa ka mũndũ mũtambĩte kwaria ũhoro wa mbei. Reke twambe tũmenye atĩrĩrĩ, kahũa gaka pa kiro rĩ, o kiro ĩmwe rĩ, twahũthĩrire mbeca cigana gũka produce kana Gũgathondeka. kana gũgathondeka, Na tũkwendia cigana getha na tũkĩone tũkwendia baida. cigana, nayo baida ĩgũka mbeca cigana. Koguo akorwo tũrona kahũa tũhũthĩrire ciringi 60 rĩ, na kahũa kau ona nĩgetha gatũhe baida nako tũkwenda ciringi 60 rĩ, icio itikĩrĩ 120. Ndũgakĩrute kahũa kau haha tũtambĩte kwaria ũhoro wa ciringi 120. 120. Na wona wathi wendia kahũa kau, ũngĩgakendia 150 rĩ, ciringi 30 ũkandehe. Ũkandehera. Na rĩu hau nĩho hetagwo guaranteed minimum returns. Na nĩ ngwenda gũkwĩra, bwana Kamau, mbunge ĩrĩa tũrathiĩ kũgĩa nayo nĩ kũbatara gũkorwo ĩna andũ ogĩ, nĩ kũbatara gũkorwo ĩna andũ mena mayũ, na nĩ kũbatara gũkorwo mena andũ mena mũgambo na andũ mena ũmenyo na wendi na hinya na kĩrĩa kĩrabatarania Ĩyo atĩ ĩrahanaga atĩa? Rĩmwe nĩ ũthiaga kũrora mbunge ũkona nĩ yacoka thĩ mũno. Gũtirĩ mawatho marathondekwo mekindĩire wega, gũtirĩ mwario ũrauma wa raia, na gũtirĩ andũ mena ũrũme na ũcamba ũrĩa wagĩrĩire. Ũguo nĩ Na- kuga kaĩ twathurire andũ mahana na atĩa? Kĩrĩa kĩrabatarania rĩ, kĩrĩa kĩrabatarania nĩ tũkũbatara tũkorwo twĩna andũ mena ũmenyo. Ĩ ũguo ta rĩu ũguo wonaga tũgĩũka haha tũkarĩrĩria maũndũ ma bũrũri tũtarĩ na guoya, tũkarĩrĩria maũndũ ma raia. Ĩ ta rĩrĩ maguta magĩa goro, nĩ ũkũigua ũrĩa tũraririe. Ona ta hĩndĩ ĩngĩ thigari ciĩrĩga kweherio maborithi makĩtwo nĩ raia kũrĩa Mũkũrwe-inĩ, tũkaria na mũgambo ũkona thirikari nĩ yathikĩrĩria na nĩ yeka ũrĩa kwagĩrĩire. Ona kiumia gĩkĩ kĩrathirire rĩ, ndũkuona nĩ tũrakĩaririe ũhoro nginyagia wa Mwai wa Kĩbakĩ kũhĩtũkĩrio barabara tũrĩ anyĩrĩ, na ndĩreta mbunge kũrĩa tũragĩa nginya special sitting, tũraikara thĩ tũrauga atĩrĩrĩ, mũbango ũcio ũrĩho wa kũrehe Mwai wa Kĩbakĩ na ndege rĩ, ti mwega tondũ nĩ ũkweheria mũndũ wa Nyĩrĩ kuma kũnyitanĩra na kumumagaria Mwai wa Kĩbakĩ president. Na koguo ũkona nĩ twathikĩrĩrio nĩ tondũ wa mũgambo ũcio, na nĩ gũkũbatarania andũ ogĩ maramenya watho. Na na ngwĩre atĩrĩrĩ, bwana Kamau, nĩgetha ũkorwo ũrĩ thĩinĩ wa ũtongoria no nginya wĩharĩrie. Ndũngiumũra na kũu ũguo ũke pa. Atwambĩrĩrie gũtongoria. Aca. Rĩrĩa niĩ ndeciririe na ngĩmenya nĩ ngenda gũkorwo thĩinĩ wa ũtongoria wa bũrũri rĩ, ndauma kũrĩa Kenyatta University kũrĩa ndathomaga Bachelor of Commerce, nĩ ndacokire ngĩcoka cukuru rĩngĩ, ngĩthiĩ ngĩthoma kĩndũ gĩtagwo diplomacy na international relations, nĩgetha ngorwo ndĩ mũndũ ũngĩhota gũikara thĩ arie na andũ ũtekũgũtũka, ũtekũmakũha, ũtekũmatha, mũhote kwaranĩria nao wega na mũnegotiate wega. Ningĩ tũgĩcoka oroho rĩngĩ, tũgĩcoka cukuru rĩngĩ, tũgĩthoma kĩndũ gĩtagwo watho, kuma oro first year rĩngĩ nginyagia oro fourth year, tũgĩthoma watho, nĩgetha tũngĩgatuĩka nĩ tũgũthiĩ gũtongoria rĩ, na tũngĩgakinya hau ha gũthiĩ gũtongoria andũ rĩ, nĩ tũkahota gũkorwo tũgĩthiĩ gũthondeka watho na njĩra ĩgwete. Na koguo rĩ, niĩ njugaga ndĩrerehe kũrĩ andũ ndĩ kĩndũ gĩtagwo bundle of value. Ĩ kana nĩ kuongerera tũrongerera, tũtiroka kũdraw kana kũgucia kuma kũrĩ andũ, tũroka kuongerera na nĩgetha tũkorwo tũkĩambambatĩria ũtongoria na ũrĩa tũkũhota gũteithĩrĩria raia itũ ya gũkũ Kenya na mũkũrwe-inĩ, nĩgetha makorwo makĩona ũtheri na makorwo makĩona nginyagia mawatho mangĩmateithia. Thengiũ mheshimiwa, rũgamĩra hau rĩu nĩgetha na ningĩ ũke gũkũ kwĩ mũingĩ, tũkĩigua ũrĩa marenda kũigua kuma kũrĩ we. Wanakorwo ũrĩ chairman wa CDF ya mũkũrwe-inĩ. Ndanakorwo ngĩtongoria CDF ndĩ chairman, ngĩnyitĩrĩra mheshimiwa ũrĩa warĩ kuo hĩndĩ ĩyo. Gwathire atĩa? Nĩ maũndũ marĩkũ ũngiuga wekire andũ a mũkũrwe-inĩ kana mekirwo wĩ chairman? Very good. Wa mbere njuge atĩrĩrĩ, niĩ ndirĩ ndatuĩka mũmbunge wa mũkũrwe-inĩ. Na ndirĩ ndacagũrwo nĩ andũ ndĩ mũmbunge wao. Na nĩ ihinda rĩa mbere gwetha kura kuma kũrĩ andũ a mũkũrwe-inĩ. Na rĩrĩa nda approachirwo nĩ mheshimiwa ũrĩa warĩ kuo hĩndĩ ĩyo, nĩ anjĩrire njũke ndĩmũteithĩrĩrie professionally, ĩkĩ gũteithĩrĩria mĩtaratara na mĩbango ya wathanĩre wake rĩrĩa arĩ kuo. Itũraria ũhoro wa mũmbunge. Mheshimiwa Kabando. Oh, Kabando, okay. Yes. Na rĩrĩa anjĩtire njũke ndĩmũteithĩrĩrie rĩ, nĩ ndetĩkĩrire na ngĩthiĩ agĩkĩnengera chairman wa CDF na ngĩmũnyitĩrĩra professionally, na ndarutaga wĩra Nairobi no nĩ ndakĩmũteithagĩrĩria ũhoro wa gũgĩchea mĩcemanio, na hĩndĩ ĩyo nĩ ndateithĩrĩirie kĩoneki gĩake kĩrĩa arĩ nakĩo, na makĩria mũno tũgĩteithĩrĩria maũndũ-inĩ megiĩ ũhoro wa gwaka intakes. Ũmũthĩ ũyũ intakes iria nyingĩ mũno cia maĩ irĩ kuo thĩinĩ wa mũkũrwe-inĩ, nyingĩ ciakirwo hĩndĩ ĩyo twarutaga wĩra ũcio. Ũngĩrora kũrĩa kũndũ gwĩtagwo Kĩgathĩ, kũrĩ kĩndũ gĩtagwo Igũtha water irrigation, ona harĩ intake ĩkuo ĩtagwo Gĩkondi, ona harĩ ĩngĩ ĩtagwo Thiha micro, ĩngĩ ĩtagwo Thiha Sagana, harĩ ĩngĩ ĩtagwo Iganjo o kũrĩa Gakĩndũ. Intake icio twakire hĩndĩ ĩyo na ciagĩakagwo na mbeca cia CDF. Koguo you can imagine ka intake ka 1 mirioni kana 2 mirioni. Na rĩu nĩho ũraigua ngiuga atĩrĩrĩ, rĩu tũgũcoka tũthiĩ tũthondeke mũbango mũnena nene wa intake nene. Ta rĩu niĩ ndĩrarora ũhoro wa gwetha project cia 1 billion and above, 1 bilioni gũthiĩ na igũrũ, ithondekwo kũrĩa Aberdares, nĩgetha ikorwo ikĩrehe maĩ kũndũ gũgwĩtwo Mũkũrwe-inĩ West, na Gĩkondi kũrĩa rũgongo, na gũikũrũka nginyagia kĩanda, maĩ makorwo makiuma na rũgongo maikũrũkĩte. Coke ningĩ gũkorwo twĩna irrigation ĩngĩ tũgũthondeka kũndũ gwĩtagwo Gura, nayo ĩkorwo ĩgĩteithia kuma o kũrĩa Kaheti ĩikũrũkĩte ũguo, no nao Kaheti mwena wa rũgongo nayo ĩrute maĩ kuma marĩa me kuma Aberdares. Rĩu koguo rĩ, harĩ na mĩtaratara na mĩbango ĩyo, na ĩyo nĩ gũthiĩ na mbere na harĩa twatigĩire ũhoro wa intakes icio, tondũ kuma harĩa twacitigĩire gũtirĩ handũ icokete igagĩthiĩ na mbere. Oro hĩndĩ oro ĩyo rĩ, nĩ twakoretwo tũgĩthondeka O hĩndĩ ĩno wĩ chairman? Ĩĩ, o hĩndĩ ĩyo ndĩ chairman rĩ, nĩ twakoretwo tũgĩthondeka ũhoro wa ciana, gũkorwo atĩ mwana wothe wetwo cukuru national, provincial kana ona cukuru wa district boarding, othe mũndũ wetwo cukuru ĩyo rĩ, nĩ egũthiĩ cukuru oro ĩyo etwo. Ũhoro ũcio warĩ kuo na nĩ twaũbangaga na nĩ twateithagĩrĩria. Na thaa ici ũguo rĩ, nĩ ũndũ njĩkĩrĩire makĩria, na korwo waririkana advert ndĩrekĩrĩte gũkũ mũthenya ũngĩ, ndĩraugaga ndatuĩka mũmbunge wa mũkũrũ-inĩ, nĩ ngahakikisha o mwana o mwana nĩ arathiĩ cukuru ĩrĩa etwo. Akorwo mwana etwo Mang'u, akorwo etwo South Tetu, akorwo etwo Kanjũrĩ, o kũrĩa guothe etwo mwana ũcio, nĩ tũkũhakikisha nĩ athiĩ cukuru ĩyo, mwana especially ũrĩa mũgĩ na nĩ ndĩ coke ningĩ tũkĩnyitĩrĩre angĩ marĩ thĩinĩ wa cukuru cia ndĩ. Oro hĩndĩ oro ĩyo rĩ, nĩ twambĩrĩirie program yarĩ ya kũrenovate macukuru, na nĩ yateithirie mũno tondũ ciana nyingĩ nĩ ciarwaraga homa nĩ gũkorwo waingĩra kĩrathi gĩtirĩ ndirica, o ũrĩa gĩakirwo mĩaka 30 mĩthiru, nĩ kĩ open oro ũguo, ndirica gĩtirĩ, gĩtirĩ mũrango. Rĩu ciana ciakĩingĩra kũu kwanja July, twana no gũkĩinaina, no kũinaina, no kũinaina. Heho. Irathi nyingĩ itiarĩ ngorogere na irathi nyingĩ itiarĩ na thitima. Rĩu twagĩkire ũguo ĩ, ndĩ chairman wa CDF, ndathire ngĩrora kana tũkĩrora Na ndiendaga kwĩgana mũno na ũhoro ũyũ wa CDF tondũ niĩ ndateithagĩrĩria mheshimiwa ũrĩa warĩ kuo, na nyendaga kũganwo guothe gũcoke kwĩ mheshimiwa ũcio tondũ nĩwe wanjethete na agetha mũndũ ũkũhota kũmũteithĩrĩria. Koguo kũganwo guothe rĩ, nyendaga gũcoke kũrĩ kũrĩ mheshimiwa ũcio. No no ningĩ rĩ, no ningĩ nĩ sawa, nĩ sawa, nĩ sawa, nĩ tũgũcokia ciothe rĩu rĩ. Na kĩrĩa twekire nĩ atĩ twarorire tũkĩona nĩ cukuru cigana itarĩ ngorogere. Ya? Yes. Tũgĩthiĩ kũrĩa Karundu, tũkĩona mena irathi 6. Tũgĩthiĩ Itito primary, tũgĩkora na gũtirĩ kĩrathi kĩarĩ gĩkorogere, ngwĩciria ciarĩ oro 2, ona icio 2 ciarĩ nyambũkanu. Na tũgĩcoka tũgĩthiĩ macukuru mothe kũndũ nginyagia ta kũrĩa Ndiainĩ primary, kũndũ ta Tambaya primary, kũndũ igũrũ mũno wakora bado kwarĩ na irathi itarĩ ngorogere. Tũgĩthiĩ tũkĩ make sure irathi ciothe nĩ ciekĩrwo mũtaratara-inĩ wa gũkorogerwo. Na tũgĩcoka ningĩ tũkĩũria atĩrĩrĩ, nĩ cukuru iria cigana kana nĩ cukuru irĩkũ thĩinĩ wa Mũkũrwe-inĩ itarĩ na thitima. At that time cukuru iria itarĩ na thitima out of macukuru 60 na kĩndũ, cukuru iria itarĩ na thitima ciarĩ cukuru 33. Tũkĩũria atĩrĩrĩ, harĩ cukuru ici 33 rĩ, nĩ cigana cina transformer cikuhĩrĩirie? Kana wanyita? Ndũĩ nĩ gwĩciria strategically nĩgetha tũkorwo twĩna kĩndũ gĩtagwo quick wins kana kũhotana kwa narua, gũtua matunda marĩa makuhĩrĩirie thĩ mũno. Tũkĩona macukuru macio rĩ, macukuru kĩndũ 22 rĩ, matiakuhĩrĩirie transformer. No macukuru kĩndũ 11 11 rĩ, nĩ makuhĩrĩirie transformer. Macio tũkĩamba tũkiuga 100,000 nĩgetha tũkagũithia waya ya thitima, tũgacoka ningĩ tũgekĩra wiring thĩinĩ wa staff room na irathi cia mbere ici cia igũrũ, class 8, class 7 na class 6. No ũguo nĩguo twahotire kwamba gwĩkĩra cukuru icio thitima. Tũgĩcoka tũgĩtigwo na cukuru 22, na cukuru icio 22 twatigirwo nacio rĩ, nacio twacokire tũgĩthiĩ tũgĩciĩkĩra thĩinĩ wa mũtaratara wetagwo matching fund. Matching fund nĩ kuga mũkaruta 2 mirioni mũkaheo 2 mirioni, mwaruta 5 mũkaheo 5, nĩ andũ metagwo Rural Electrification Fund, REA. Rĩu nĩ twagĩkire matching fund, tũkĩ make sure atĩ matching fund ĩyo nĩ yatũteithia gũtwara thitima thĩinĩ wa macukuru macio mothe. Twarĩ handũ horu mũno hĩndĩ ĩyo, na hĩndĩ ĩyo na gũtiarĩ kĩndũ gĩetagwo last mile, hĩndĩ ĩyo na gũtiarĩ ũhoro wa laptop, tondũ ũhoro wa laptop naguo nĩ wacokire ũkĩreharehe mathitima thĩinĩ wa macukuru. Hĩndĩ ĩno yarĩ CDF peke yake, hĩndĩ ĩyo nĩyo REA yakoretwo yathondekwo kana rural electrification. Last mile yoka thutha. Last mile yoka thutha-inĩ biũ makĩria, nĩyo nĩ ĩteithĩrĩria mũno, na mũjumbe ũrahotire gũ take advantage ya last mile wega. Gũtirĩ mũndũ gwake ũtarĩ na thitima, andũ othe mena thitima thĩinĩ wa constituencies arĩa marahotire gũ take advantage ya last mile na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Rĩu koguo rĩ, bwana Kamau rĩ, nĩ twakĩhotire gwĩkĩra thitima thĩinĩ wa macukuru mothe. Na tũgĩcoka ningĩ oro hau rĩ, tũkĩambĩrĩria ningĩ project ĩngĩ ya renovations. Ũgoka ũkahaka kana ũkahũra kĩrangi kĩrathi floor, na ũgacoka ũgagĩkĩra mũrango, na ũgacoka ũgagĩkĩra icicio, na ũgacoka ũgakĩhũra plaster. Aya, ke tũkinye icio hau cia wĩ chairman. Abotie kidogo tondũ haha nĩho ndĩrenda gũ-connect na ndĩrenda gwĩka haha. Ũguo rĩ, wona twekĩra irathi renovations rĩ, nĩ twacokaga ningĩ tũgacenjia either mabati magacenjio kana marĩa mena gutu makahũrwo rangi magathakara. Na nĩ ndirikanaga project ĩyo harĩa mũico-inĩ ĩgĩũka gũtuĩka atĩ nĩ ũhoro wa rangi wa rangi, no nĩ nderire nginyagia ona mũjumbe wakwa ũrĩa waingĩrire hĩndĩ ĩyo ngĩmwĩra atĩrĩrĩ, project ĩno onakorwo nĩ mwamĩhũra rĩ, na ndamwĩrire na kanua, onakorwo nĩ mwamĩhũra rĩ, ndagũthaitha mũtigatiganĩrie project ici cia renovations, citwarithie na mbere nĩgetha macukuru maitũ mothe mathakare mahane academy. Rĩu rĩ, niĩ kĩrĩa ndĩrenda gwĩka harĩ ũhoro ũcio wa CDF rĩ, nĩ atĩ wona ndaingĩra, macukuru maitũ mothe ma Mũkũrwe-inĩ tũgũcoka okuo rĩngĩ tũmathondeke, tũmekĩre tairo, tũmahũre rangi, na kũrĩa kũrabatara renovations mekwo renovations, tondũ matiarĩkire renovations mothe. No tũgũtigĩra marĩa marabatara gũcenjio mabati tũtige nĩ twamacenjia mabati, marĩa marabatara ablution blocks mekĩrwo ĩka na cioro iria njega cia gũtũmĩrwo, na tũcoke ningĩ tũ make sure mothe nĩ marinovatwo na mathakara. Na macukuru macio ngũgũthaitha ngwĩre mekũhana academy. Na ndĩrenda gũkwĩra ũũ, bwana Kamau, na njĩre mũthikĩrĩria witũ na mwĩroreri witũ wa Mũkũrwe-inĩ, Mwĩre. mĩaka ĩrĩ ya mbere ndacagũrwo mũjumbe wa Mũkũrwe-inĩ ngũthondeka macukuru macio, andũ makoragia atĩrĩrĩ, ĩka ici mbeca irarĩ kũ? Mbeca tondũ cia CDF ikoragwo ci cia macukuru na security rĩ, andũ makoragia ĩkaĩ mbeca ici irarĩ kũ? Tondũ macukuru macio niĩ nĩ njũĩ ũrĩa mahana na harĩa hothe marĩ. Wathiĩ ta kũrĩa Ngamwa primary, nĩ njũĩ kahoro ndatigire hau. Twaranagia na board, twambe tũ renovate horo ĩno ĩ kana twambe tũ renovate irathi? Makauga ĩ horo, na ngamera ĩ twambe tũ renovate irathi nĩgetha ciana itige kũrwara homa na itige kũrwara pneumonia. Rĩu rĩ, twacoka harĩa rĩ, ndiragĩcoka rĩu gũthiĩ kũrora kahoro karĩa nĩgetha gathiĩ gekwo renovation na maũta macio ũguo. Wathiĩ kũrĩa Kagarie Primary, wathiĩ kũrĩa Kaheti Primary, nĩ ndĩramenya tũmaũndũ tuothe tũrĩa mena tuo tondũ nĩ njũĩ harĩa ndatigĩrĩire. Haya, Ona wathiĩ thank you. Ninga-inĩ handũ twatigire nginya twamarinovĩtĩra irathi cigana ona hau, icio ciatigarire no ndĩraciririkana na no ndĩracimenya. Haya. Na tũgathiĩ twambĩrĩrie hau na tũcithondeke na andũ makoranagia mĩaka ĩrĩ ĩgĩthira ĩkaĩ Kagucia arokire na mbeca njerũ. Haya, Karĩ kinya hau. kũraruta mbeca. Kinya hau tondũ nĩwe yaka mũno, nĩwe yaka mũno Tondũ na tũrenda ũhoro kũruta ũcio. wĩra, tũrenda kũruta wĩra gĩkĩharũ nona Haya. kĩharũ ũrĩa marutĩte wĩra wa macukuru. Ĩyo nĩyo model ĩrĩa tũrenda kũhũthĩra, na ngwĩre model ĩyo ĩkoragwo ĩrĩ njega tondũ ĩkoragwo ĩrĩ a very special model. Ndĩteangaga mbeca. Haya. Ũhũthagĩra milioni ĩrĩa ũhũthagĩra kũ renovate cukuru ng'ima thĩinĩ wa kĩharũ, other constituencies na ndigũcigweta, wakaga ablution block, makaga kĩoro. Haya, no nĩkĩ gĩathire na mbere? Nĩ weyaka, nĩ wacokia kũigana hau. Nĩkĩ gĩathire na mbere ũkĩeherio ta chairman wa CDF ya Mũkũrũ-inĩ? Weheririo nĩkĩ? Ndieheririo. Ndweheririo? Aca. Nĩkĩ gĩathire na mbere ũgĩtiga gũtuĩka? No akorwo ndeheririo, Kamau, ndieheririo chairman wa CDF. Kĩrĩa gwathire 2016, Watigire gũgĩtuĩka nĩkĩ chairman? Nĩngũkwĩra. 2016 watho wa CDF nĩ wacenjirie. Korwo waririkana harĩa mbere twakorwo na kĩndũ gĩetagwo CDF, no 2016 gũkĩrehwo kĩndũ gĩetagwo NGCDF, National Government CDF. Watho ũgĩcenjia, na haha watho wacenjia rĩ, ona mĩtaratara na mĩbangĩre ya CDF ĩgĩcenjia. Koguo gũgĩtuĩka atĩ mũndũ ũrarĩ thĩinĩ wa CDF kana CDF board o yothe yarĩ ho Ĩkĩeherio yothe. Ĩkĩeherio mweri 19 February 2017, nĩrĩo watho ũyũ mwerũ wa NGCDF wokire, na koguo gũkĩgĩa na CDF ingĩ njerũ. Na kwagĩa na CDF ingĩ njerũ rĩ, niĩ tũgĩikara thĩ na mheshimiwa ũrĩa warĩ kuo hĩndĩ ĩyo, tũkĩrĩkanĩra kumanagia na haha rĩ, twethe chairman ũngĩ na niĩ rĩu nduĩke memba nĩgetha tũhote gũkorwo tũkĩbanga ũhoro wa siasa cia 2017 ciake. Nevertheless, tũgĩkorwo twĩna kwaga kũiguithanĩria ũhoro wa ũthii wa na mbere kana wa tũgũthiĩ na mbere na ũhoro ũcio wa mĩbango ya CDF. Na niĩ ngĩehera, o niĩ mwene ngĩehera. Na, Haya. na rĩrĩa ndeherire rĩ, na no twarĩ na ũhoro warĩ hau ũguo, na no nyende kũgweta na ndĩũtherie tondũ nĩ njũĩ no ũkorwo nĩho ũrathiĩ next, ũhoro wĩgiĩ 2015 nĩ gwakorirwo kwĩna andũ twarutaga wĩra nao, na andũ arĩa twarutaga wĩra nao rĩ, makĩhũthĩra mbeca cia CDF na njĩra ĩrĩa ĩtagĩrĩire ndĩ chairman. Na rĩrĩa ndamenyire ũrĩa gwathiĩ kana ndamenyire ũrĩa kwĩ mbeca itanahũthĩrwo ũrĩa kwagĩrĩire, oho ngĩũka ngĩaria ũhoro ũcio na ngĩmera we ng'ania na ng'ania na ng'ania mũthenya mũna nĩ mũroire mbeca cigana ũna na cigana ũna. Na rĩrĩa ndamerire ũguo rĩ, nĩ twagĩire Tũraria ũhoro wa mbeca cigana? 3.6 million. Makĩiya. Makĩiya. Na ngĩmera rĩu rĩ, niĩ ndĩ mwanake mũnini na rĩtwa rĩakwa rĩtingĩthũkĩra thĩinĩ wa maũndũ ma CDF na rĩtigũthũkĩra haha. Ndamwĩra na ndamũhe ciumia 2 mũkorwo mũcoketie mbeca icio, nĩ kana ũranyita. Na matiagĩcokirie na ciumia icio 2. Ngĩikara thĩ na mheshimiwa, ngĩmũtarĩria, mheshimiwa, nĩ njĩkĩte investigation na ngona haha hena mbeca ciũrĩte, na rĩu nĩ ngwenda ũndeithĩrĩrie ũrĩa mbeca ici igũcokio. Na rĩrĩa twaririe nake rĩ, nĩ twakĩiguithanĩirie mũtaratara na mũbango ũrĩa mbeca icio igũcokio. No andũ arĩa twathiĩ kũmera rĩ, makahana nĩ marekururia mũno. Tokorwo nĩ gũkĩaga nĩ mahũthĩrĩte. Of course, no ndũ no nginya ũgĩthiĩ ũkombe kũrĩa ũgũkomba nĩgetha ũcokie. No kĩrĩa twacokire tũgĩka kumanagia na hau, nĩ twagĩthire na tũkĩaria na EACC. O niĩ mwene ũrona haha Kagucia, ngĩthiĩ ngĩripoti kwa EACC, ngĩcoka ngĩthiĩ ngĩripoti kũndũ gwĩtagwo anti banking fraud, ngĩcoka ngĩthiĩ ngĩripoti kũndũ gwĩtagwo DCI. Ũthuthuria ũgĩũka ũgĩkwo, na rĩrĩa wekirwo rĩ, andũ arĩa moete mbeca icio nĩ merutĩire oro wene. Haya, thank you. Thikĩrĩria. Nĩ merutĩire oro wene, makiuga atĩrĩrĩ, makiuga nĩ ma nĩ tuoete, na handũ hona mũthi na mbere makĩria rĩ, nĩ tũgũcokia mbeca icio. Reke Andũ tũthiĩ. acio rĩ, magĩũka na mbeca icio o ũguo ciarĩ, magĩtwara kũrĩa kwa EACC, magĩcicokia. Na rĩrĩa macokire kũrĩa kwa EACC rĩ, nĩ magĩkirirwo ũrĩa makirĩirwo na ũhoro ũcio, mbeca icio igĩkorwo icokete. Na kumanagia na hau rĩ, tondũ okorwo ona andũ a mũkũrũ-inĩ matimenyaga harĩa ndaumire rĩ, nĩ ndacokire ngĩtwo in radio ĩmwe. no ti ya gũkũ kwa Royal Media, ngĩtwo rĩndiũ ĩmwe na nĩ rĩndiũ nene, makĩnjũria atĩrĩrĩ, ĩkagucia ta twĩre atĩrĩrĩ, nĩ twamaka mũno atĩ we no ũribote mbeca cia CDF ciũrĩte na icokio kũrĩa kũngĩ tuonaga cia ribotwo rĩ iticokagio, ciribotagwo no ũhoro ũgatwarithio ũguo ũgatwarithio no gũtirĩ kĩndũ gĩcoka, rĩtwa kwĩragwo chendacho kwa mũganga akirudi, no ici nĩ ciacokio. Makĩnjũria atĩrĩrĩ, ĩkaĩ wĩ mũndũ wa mũthemba ũrĩkũ ũgũtindĩka nginya mbeca igacokio? Rĩu nĩguo ndakĩmatarĩirie, na rĩrĩa ndamatarĩirie kũu rĩndiũ-inĩ ĩyo rĩ, tondũ ũhoro ũcio nĩ wamemerekirio mũno na nginyagia rekondi icio twĩ nacio haha, ona nĩ ngũcirelease wona ndarĩkia haha, nĩngũtũmĩra andũ a mũkũrũ-inĩ getha mũno, tondũ nĩ njũĩ gaka nĩ ka propaganda gakoretwo gakĩario, ĩ mbeca nĩ nĩ ngũmatũmĩra thaa ici ndarĩkia haha, nĩgetha andũ makorwo makĩona atĩ ũhoro wa ma twaribotire na ũhoro ũcio na mbeca igĩcokio. Na rĩrĩa mbeca ciacokirio rĩ, hau Kamau rĩ, nĩho in fact ndaingĩrĩire thĩinĩ wa media, tondũ nĩ ndetirwo njũke ndarĩrio ũrĩa mbeca irekire atĩa iracokirio, na andũ makĩona kaũndũ kau kena ũrũme. Ona nginyagia hihi ona tũtathiĩte kũraihu rĩ, ũrĩigua hetwo ngerenwa ya gũkorwo ndĩ ũmwe wa arĩa mahũranĩte na ũbicadi na njĩra nene thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya. Thengio mheshimiwa Kagucia kuma kũrĩa mũkũrũ-inĩ. Ta rĩu nona we githĩ ndũrĩ wa UDA? Nĩguo. Rĩu andũ angĩ nao haha maranjĩra atĩrĩrĩ, atĩ nĩ ndĩrenderera UDA. Rĩu rĩ, ira tũrarĩ na mũndũ wa Jubilee wa Azimio. Koguo he maũndũ naniĩ matekũngucia na thĩ. Ona ndireciria he mũndũ wa mũkũrũ-inĩ ũrarũgama ũtetĩte haha. Ndĩmwĩtaga inyuothe. Ta rĩu ũmũthĩ, rĩu ningĩ rũciũ ndeheo nĩ balancaga maũndũ maya. Tiga no harĩa andũ mamendaga gũkĩhũra rĩ, no hatirĩ na thĩna, ngona cuokũ nditũ. Ngwenda gũkũria atĩa? Nĩguo. Good, nĩ waria wĩ chairman wa CDF ya mũkũrũ-inĩ. Rĩu nĩ tũke wĩ speaker wa county ya Nyĩrĩ. Tondũ harĩ kanyoni karanjĩra atĩrĩrĩ, ngũri ũrĩa mũkũrũ-inĩ ĩgunĩkĩte nawe, mĩaka ĩyo ũkoretwo ũrĩ third in command kũrĩa Nyĩrĩ. Ona maita maingĩ ona ndireciria ngoretwo ndĩ third. Ndĩreciria maita maingĩ ngoretwo ndĩ second. Atĩ ona gũtirĩ mũndũ wa mũkũrũ-inĩ ũguo wandĩkĩtwo kũhĩtũkĩra Kagucia. No kweli. Rĩu rĩ, bwana Kamau rĩ, wa mbere njuge andũ a mũkũrũ-inĩ nĩ magunĩkĩte mũno na niĩ gũkorwo ndĩ speaker na njĩra nene. Ona nĩ megũthiĩ kũgunĩka na njĩra nene makĩria thaa ici ũguo, tondũ ona mĩbango ĩrĩa tũrabanga thaa ici rĩ, Ngai amĩkinyanĩria rĩ, gũgũkorwo nginyagia kwĩna itĩ nginya ingĩ nene makĩria ikuma mũkũrũ-inĩ thĩinĩ wa county, ona gũkĩra gĩtĩ gĩa speaker. No njoke njuge atĩrĩrĩ, kwĩna andũ aingĩ mũno magunĩkĩte, twĩna makĩria ya manasis 36 arĩa mandĩkĩtwo. Na njuge kĩrĩa twĩkaga nĩ tũheanaga equal opportunities, na wandĩkani ũrĩa tũkoretwo tũgĩka rita rĩrĩ wa county ũkoretwo ũrĩ kĩndũ gĩtagwo ward based. Ward based. Twarehire kĩndũ gĩtagwo ward based approach nĩgetha o thĩinĩ wa Nyĩrĩ ĩrĩ yothe rĩ, twatua kwandĩka na akorwo tũrandĩka andũ ta manasis 30 rĩ, nĩ tũrahakikisha atĩ kwĩna o ward o ward nĩ ĩraruta nurse, tiga no makĩagire kũ apply. Ũguo nĩ ũteithĩtie andũ. Andũ gwitũ thĩinĩ wa no worote ũcio ng'ania wa ng'ania andĩkirwo. Rĩu reke ngwĩre mũndũ ũgwĩtwo Kamau, nĩ marenda kũmenya ũrĩa mateithĩkĩte nawe. Maũndũ mamwe ta macio ũguo rĩ, ingĩambĩrĩria gũkwĩra atĩ nĩ nyandĩkithĩtie ng'ania, nĩ nyandĩkithĩtie ng'ania rĩ, ingĩkorwo njetereirwo wa nĩ EACC ngiuma haha. Kana ũranyita? Tondũ nĩ wamenya ndwagĩrĩirwo nĩ kũ-interfere na employment ya andũ arĩa mareka atĩa. No ningĩ rĩ, ũhoro wĩgiĩ ũhoro wĩgiĩ wĩ mũtongoria ndũngiuga njoerai Kamau, njoerai Ndung'u, njoerai Kĩaria. Atĩrĩrĩ, bwana Kamau, ũhoro wĩgiĩ andũ kwandĩkwo mũkũrũ-inĩ rĩ, twĩna andũ aingĩ mandĩkĩtwo, akorwo nĩ andũ arĩa marandĩkirwo thĩinĩ wa program ya inspectorate, kwandĩkirwo andũ 47, andũ ana, andũ ana maumĩte mũkũrũ-inĩ. Rĩrĩa tũrandĩkire hĩ, mandĩkĩtwo andũ 36, andũ ana maumire mũkũrũ-inĩ. Rĩrĩ twandĩka nurses, nurses nĩo twoirwo aingĩ mũno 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 ta mũkũrũ-inĩ actually. Ona andũ a kuoithia mbeca. Nĩ njũĩ he mũndũ ũspreadaga ka propaganda ga kuga atĩ harĩa Kĩahũngũ andũ arĩa marĩhagia hau stage atĩ nĩ amathĩra. No ndĩmere atĩrĩrĩ, wona twandĩka andũ tũtimacokagia kũrĩa moimĩte. Tũtingĩkwandĩka tũcoke ningĩ tũgũtware thoko ya kwanyu ũthiĩ ũkarĩhagie hau. Twandĩkaga mũndũ wa mũkũrũ-inĩ agatwarwo kũrĩhia Kĩeni, wa mathĩra akarehwo mũkũrũ-inĩ, wa Kĩeni agatwarwo Thaya. Koguo tũtingĩkũrehe ningĩ kũrĩhagia kwanyu mũciĩ, tondũ onawe nĩ ũkũhũrwo nĩ andũ kũu kana ũremwo nĩ kũrĩhia. Koguo rĩ, no reke nyambe ngũtarĩrie hau ũhoro wa gũteithia. Amba ũtige hau nyambe njuge atĩrĩrĩ, mũkũrũ-inĩ thibitarĩ nĩ mĩkĩte sure atĩ thaa ici ũguo tũraria mũkũrũ-inĩ thibitarĩ ĩna oxygen. Gũtirĩ gĩtanda thĩinĩ wa Mũkũrũ-inĩ thibitarĩ thaa ici gĩtarĩ na oxygen. Twĩna oxygen plant nene mũno thĩinĩ wa Mũkũrũ-inĩ thibitarĩ, na yũkĩte through effort iria tũkoretwo twĩ nacio cia kũnyitanĩra hamwe na county, hamwe nginyagia na thirikari nene ya bũrũri, na kũnyitanĩra nginyagia na donors, maũndũ macio mothe. Na twĩna mũtambo mũnene mũno wa kũ-produce oxygen. In fact, ndĩreciria thĩinĩ wa region ĩno yothe itũ ya Mount Kenya rĩu no anga thibitarĩ igĩrĩ cina mũtambo ta ũrĩa wĩ thĩinĩ wa Mũkũrũ-inĩ, na gũtirĩ rĩu gĩtanda gĩtarĩ na oxygen. Wa kerĩ, Mũkũrũ-inĩ thibitarĩ rĩ nĩ kũgĩa na kĩndũ kĩrĩtanagio na gũkorwo kwanakorwo kwĩna speaker. Nĩ tũrĩ na mũtaratara rĩu na mũbango na mbeca irĩ ho, na tũrĩ thĩinĩ wa procurement ya gũthondeka kĩndũ gĩtagwo outpatient block. Twĩna mirioni 50 cia gũthondeka outpatient block ya Mũkũrũ-inĩ thibitarĩ. Na ũhoro wa ma nĩ atĩ outpatient block ĩno nĩ kũrehe gĩtĩo kĩnene mũno harĩ andũ aitũ a Mũkũrũ-inĩ, tondũ maita maingĩ maikaraga kũrĩa rwembea-inĩ, makĩara raini rĩrĩa maingĩha mũno. Nĩ twamakĩire ka waiting bay handũ. Rĩmwe nĩ mekũihũra ka waiting bay kau, na rĩngĩ magathiĩ kũrĩa corridor-inĩ. No rĩu tũkũmakĩra, na nĩ yambĩrĩirie ũhoro wĩgiĩ kana nĩ tũrĩ na ũhoro rĩu wa procurement, nĩ tũrĩkĩtie nginya BOQs. Megwakĩrwo outpatient block ĩgũkorwo ĩna consultation rooms cia marĩgĩtarĩ, ĩkorwo ĩna pharmacy, ĩkorwo ĩna lab, ĩkorwo ĩna mĩtaratara na mĩbango ĩrĩa ĩkoragwo thĩinĩ wa mathibitarĩ manene. Ĩyo nĩ Mũkũrũ-inĩ hospital? Ĩyo nĩ Mũkũrũ-inĩ hospital. Aya, ngwĩciria nĩ wacokia, tondũ kĩũria kĩu kiuma kĩa rĩrĩ atĩ nĩ wagiririe ĩthereme, na kũgĩe ventilators Aca. hĩndĩ ĩno ya Itiga, icio nĩ propaganda. Propaganda. Ĩ, na nĩ njũĩ harĩa cikiumaga icio na itirĩ na ũhoro. Nĩkĩo na ndĩrenda ũtherie. Maugaga ũhoro ũcio wa thibitarĩ na rĩu rĩ, thibitarĩ ĩyo rĩ nĩ twamĩtindĩkire na ĩkorwo ĩna ũthii wa na mbere mũnene makĩria. Na ũhoro wa ma nĩ atĩrĩrĩ, bwana Kamau, na nĩ njugaga ũũ maita maingĩ, niĩ ũtongoria wakwa nĩ ũtongoria wa Mwai wa Kĩbakĩ. Ũtongoria wakwa ti wa gũcimia andũ na ti wa gũthiĩ kũhaka andũ arĩa angĩ ndoro. Na nĩ ngoretwo ngiuga nĩ ngũcenjia siasa cia Mũkũrũ-inĩ. Siasa cia kũhakana ndoro, aca, icio niĩ nĩ ndegete, na niĩ ndũkaigua ngĩcambia mũndũ. Na nĩkĩo, tondũ andũ arĩa tũracindana nao nĩ mokĩte ya hothe rĩ, ndũrĩ wona ngĩkwandĩkĩra message ngakwĩra atĩ ũrie ũyũ kĩũria gĩkĩ, mũtindĩke ũũ, ĩ kana mũcinũre ũũ. Niĩ ndũrĩ wona ngĩkwandĩkĩra mũthenya ona ũmwe, na ndirauga nĩ wandĩkĩirwo, no nĩ njũĩ nĩ mekaga ũguo ona hĩndĩ njĩrĩga gũkũ hĩndĩ ĩngĩ. Na ũhoro wa ma nĩ atĩrĩrĩ, niĩ ndĩrenda ũtongoria, niĩ njuge ũrĩa ndĩrenda gwĩka na ũrĩa ndĩrenda gwĩkĩra andũ na ũrĩa ndĩmekĩire, na ũmenyage maũndũ macio mothe ũraigua ngĩgweta. To ta rĩu ũguo nĩ ndateithĩrĩirie ũhoro wa nona KMTC ĩrakwo Mũkũrwe-inĩ, nĩ ndamateithĩrĩirie ũhoro wa kuona title deed. No ũngĩthiĩ ũmorie rĩ, maugaga nĩ agiragia title deed, no niĩ ndamateithĩrĩirie title deed yoneke kuma thĩinĩ wa county. Twĩna mheshimiwa Gatheru wa maĩ na bwana governor agĩtũteithĩrĩria na njĩra nene mũno. Governor Mutahi wa Kahiga, mũndũ nake akoretwo anyitanĩire na ithuĩ mũno mũno na njĩra njega thĩinĩ wa ũthii wa na mbere wa Mũkũrwe-inĩ. Thank you. Naguo Na nĩ wega na rĩrĩ. Ngamũcokeria ngatho tondũ rĩrĩ, gavana Kahiga, ngwĩre haha, ngacokeria gavana Kahiga ngatho tondũ nĩ atũthikĩrĩirie tũrĩ atongoria a county assembly. Ni wa mbere ũmenye niĩ ndiacagũrĩtwo, ndicagũrĩtwo na ngaheo budget nĩ raia, na ũmenye niĩ ndicagũrĩtwo nĩ raia, njagũrĩtwo nĩ MCAs. No gavana Kahiga rĩ na ũtongoria wothe wa county, na ngacokeria nginya county assembly ngatho tondũ nĩ metĩkĩrĩte atĩ ona speaker nake angĩheana request rĩ, nĩ mekaga atĩa, nĩ mamĩthikagĩrĩria. Gwĩ kũndũ kũngĩ speaker atangĩaria ũndũ ta ũcio kana atangĩhoya kĩndũ aheo. Rĩu ũmũthĩ ũyũ ingĩthiĩ tũikarĩte na gavana twarie nake, tũteithĩrĩria tũteithĩrĩria, nĩ athikagĩrĩria. Haya, thank you, No ũguo nĩguo Mheshimiwa. tũrenda ũnyitanĩri ũhana ũguo. Thengiũ mũcima. Ngwĩciria twambe tũikĩrie, nĩgetha ona twacokereria ũgĩthiĩ na mbere na gũtarĩria kĩoneki gĩaku. No ngwĩhoe atĩ ndeto kũrĩa ciroima rĩ, ũndũ ũrĩa wa bata nĩ gũcicokia. Nĩguo. Tondũ waga ningĩ worio ningĩ wage gũcicokia kana ũrakare rĩ, Tũkũmacokeria ciothe rĩu ningĩ ũmũthĩ. Nĩ baba njũru kũrĩa matũũra-inĩ. Tũkũmacokeria Na ciothe. tondũ manjĩraga siasa nĩ roko rĩ, we ĩtĩkĩra kũũrio ĩ, Nĩguo. o kũrĩa cirĩkorwo ikiuma ĩ, ũndũ ũrĩa wĩ wa bata nĩ ũrĩa ũgũcicokia. Nawe nĩ ũkĩũĩ ndirĩ mũrakari. One. Ndĩcokagia Ũndũ wa ciothe. bata nĩ ũrĩa ũgũcokia kĩũria kĩrĩa ũreka atĩa, kana nĩ cia propaganda kana nĩ Nĩguo. cia kĩ, tondũ siasa-inĩ kwĩ maũndũ maingĩ, koguo reke kĩrĩa gĩoka rĩ, Nĩguo. Ũgagĩcokia. Na nĩ ndĩrakĩona hangĩrwo atĩrĩrĩ, atĩ Mũkũrũ-inĩ rĩ, tũragucia na kagucia. Twambe tũikĩrie. Good, thank you. Ũgĩthiĩ na mbere na kwĩrorera Inoro TV studio, twĩna Mheshimiwa John Kagucia, speaker wa kaunti ya Nyĩrĩ kwa ihinda rĩrĩ, no mĩeri 3 ĩroka agakorwo irebe-inĩ agĩetha gĩtĩ kĩa mũmbunge wa Mũkũrũ-inĩ na tigiti wa kĩama kĩa UDA. Thank you mũno, Kagucia. Nĩguo, thank you. Nĩ gwĩtĩkĩra gũka na kũrio ciũria. Ta tũhe ũhoro wa rĩrĩ, he ũtonga ũmwe ũkoragwo kwanyu Mũkũrũ-inĩ, wa kĩndũ gĩgwĩtwo rĩũmba, ceramics. Ta twĩre ũhoro ũcio wa rĩũmba. Nĩ wĩciragia ũhoro wa rĩũmba rĩu? Nĩ kũrĩ ũhoro wa ceramic thĩinĩ wa Mũkũrũ-inĩ, na ceramic ĩyo ĩkoragwo thĩinĩ wa mĩgũnda ĩ handũ harĩa ũguo Mwerũ, mwena wa kĩanda wa Mwerũ. Na njoke ngwĩre, mĩgũnda ĩyo yothe ĩkũu ĩtagwo mĩgũnda ya mũcere rĩ, ĩ kũrĩa Kabuta, Mwerũ, kũndũ gwĩtagwo Ithanjĩ, kũndũ gwĩtagwo Thiha, mĩgũnda ĩyo yothe ĩkoretwo kũu rĩ, ĩtũrĩte ĩtarĩ na map na ĩtarĩ thĩinĩ wa mũtaratara wa mĩgũnda ya gĩthirikari. Wathiĩ kũrĩa Nyĩrĩ, wenda kwendia mũgũnda kana kũgaya mũgũnda, ndũngĩũgaya tondũ ndũkoragwo na map. Mĩgũnda ĩyo nginya ya kũu ndoro-inĩ na kũrĩa kũngĩ. Na ngwĩre, ndĩ speaker nĩ ndahotire gũthiĩ nginyagia kwa wabici ya mĩgũnda na tũkĩaria na PS wa mĩgũnda, bwana Mũragũri, ndagĩtarĩ Mũragũri, na akĩhe mirioni 4 through ministry cia gũka gwĩkĩra mĩgũnda ĩyo thĩinĩ wa map ya mĩgũnda gũkũ Survey of Kenya. Na already ũguo tũraria marehire kũu nginya drones iria iroraga kuma igũrũ ũguo, ikĩhũra mbica, ikĩoya mĩgũnda ĩyo itũ yothe, na rĩu yothe nĩ ĩkĩrĩtwo thĩinĩ wa mĩtaratara ya mĩgũnda, na rĩu nĩ ciekirwo survey. Rĩu ũngĩthiĩ thĩinĩ wa Nyĩrĩ nĩ ũgũkora atĩ mĩgũnda yothe ĩna map. Na wĩra ũcio ndutĩte ndĩ o speaker itarĩ mũcagũre, na nĩ moĩ twĩkĩte nginyagia mĩcemanio nao kũu. Nĩgetha kĩ? Nĩgetha mabu cirateithia na kĩ? Ĩ tondũ rĩu rĩ, mũgũnda wĩ naguo no wĩna title nĩ karatathi, tondũ title ĩyo ndũngĩthiĩ wendie mũgũnda ũcio, tondũ ona ũngĩthiĩ kũwendia rĩ, wathiĩ gwĩka gũ subdivide kũrĩa Nyĩrĩ rĩ, gũtirĩ map, gũtirĩ map. Wathiĩ ũgakora wĩna title no gũtirĩ na kĩ? Map. Na map. Na gũtũrĩte ũguo mĩaka mĩingĩ mũno, ona kuma hĩndĩ ĩrĩa kwarĩ mũjumbe wetagwo Warĩithi, nĩ apromisete nĩ egũka gũteithia wĩra ũcio. Ona ajumbe arĩa othe macokete magoka thutha ũcio nĩ makoretwo makĩpromise kana makĩranĩra nĩ megũteithia ũhoro wa kũrehe mabu icio. Na rĩu niĩ ta speaker rĩ, nĩ ndahotire gũthiĩ na ũtongoria ũcio na tũkĩona wĩra ũcio nĩ ũkũrutĩka, na tũgĩthiĩ tũkĩetha mbeca ministry na wĩra ũcio ũkĩrutwo. Rĩu kĩrĩa gĩtigarĩtie rĩ, tũtigarĩtie ũndũ mũnini mũno, nĩgetha to harĩ ũndũ tũra approve handũ, nĩgetha wona yarĩka rĩ, andũ aya mothe mena map, mena mĩgũnda ĩyo na matirĩ title rĩ, maheo title nĩ ministry. Na macoke oroho rĩ, mũndũ wĩna title ĩrĩa rĩu ĩtarĩ valid tondũ ndĩrakĩrĩ handũ ĩrarĩ thĩinĩ wa mũgũnda rĩ, athiĩ acenjanĩrio, anengerwo rĩu title ĩrĩa yagĩrĩire. Na maũndũ macio mothe nĩ meke, na ũrĩa mabangĩtwo nĩ atĩ ona gũtigũkorwo nginyagia kwĩna marĩhi ya ma kũruta title icio. Koguo rĩ, wa mbere njuge andũ acio makona mĩgũnda ĩyo ya ndoro rĩ, aingĩ ao ona mũndũ angĩhota kũhũthĩra nginyagia mũgũnda ũcio ona kuoya rũni, ona ndangĩhota kũhũthĩra gũthondeka commercial ventures. Ona andũ arĩa mendaga kũgũra mĩgũnda hau ũguo rĩ, nĩ ĩremaga areas, especially kũu kĩanda-inĩ kĩu, nĩ tondũ wa gũkorwo mĩgũnda ĩyo ndĩrĩ na title na kana ndĩrĩ na mabu thĩinĩ wa kũrĩa gwake. Na rĩu ũndũ ũhoro ũcio nĩ ndeithĩtie no kagĩrĩra. Rĩũmba na, rĩrĩ. Na tũtigĩtie haya. Rĩu tũcoke tũthiĩ haha hangĩ ha rĩũmba rĩ, rĩrĩa mheshimiwa Kabando arĩ kuo rĩ, nĩ ambĩrĩirie ũhoro wa gũteithĩrĩria maũndũ macio ma rĩũmba rĩu na agĩaka kĩganda hau. Na rĩrĩa acokire akĩnjoya ndĩ ta chairman wake wa CDF rĩ, niĩ ndathire ngĩmũ advice, ngĩmwĩra ũhoro wa mwaka ũyũ na mwĩharĩrĩrio ũyũ wa gũteithia andũ aya gũkũ rĩ, nĩ gũthondekwo cooperative, wanyita, cooperative society. Na makĩona idea ĩyo ĩrĩ njega, nĩgetha gũkorwo kwĩna cooperative society ya gũteithĩrĩria andũ acio me kũu. Na yathondekirwo cooperative ĩyo yathondekirwo rĩu haha kĩndũ 2015, ĩ hakuhĩ ndĩkuma ndĩgũka kuma thĩinĩ wa CDF. Na gwathondekwo cooperative society ĩyo rĩ, rĩu CDF nĩ yahotire kũingĩrĩra nĩgetha ĩmateithĩrĩrie, ĩkĩmagũrĩra macini cia mbeca nyingĩ cia kũmateithĩrĩria ũhoro wa gũthondeka rĩu indo cia rĩũmba, na ikĩrehwo kũu ciothe. Na nĩ ngũririkana andũ aingĩ arĩa mokaga gwĩka siasa thĩinĩ wa Mũkũrũ-inĩ nĩ mekaga siasa mũno na ũhoro ũcio wa rĩũmba. Na unfortunately, kĩrĩa gwathire rĩ, twamagũrĩra macini ici na twacirehe hau rĩ, Mheshimiwa Kabaro ndagĩcoka, Kagucia ndakiuma ũhoro wa CDF. Mheshimiwa Kabaro nake ndagĩcoka akiuma. Arĩa nao mekĩte siasa na ũhoro ũcio rĩ, atĩ nĩ megũteithĩrĩria kwambatĩria rĩu ũhoro ũcio wa rĩũmba na kũgĩe na ũboco kũrĩ andũ acio marigicĩirie hau rĩ, macini iria ciothe twagũrĩte magĩũka makĩoya. Makĩeheria hau na andũ a hau makĩ protest mũno, arĩa mendaga nginyagia kũrehe thĩna na njĩra nene mũno. Ikĩoywo ikĩeherio hau, na rĩu handũ ha gũka wabici matuĩke nĩ mateithĩrĩria andũ acio me hau na rĩũmba rĩu rĩ, makĩoya macini icio iria twagũrĩte na igĩthirwo nacio, na nginyagia ũmũthĩ ũyũ macini icio itimenyekaga kũrĩa ciathire. Na hihi twagĩcoka rĩ, nĩ igacokio nĩgetha cooperative ĩyo yathondeketwo ĩcoke ĩkorwo ĩkĩrevampwo rĩngĩ na ĩkorwo ĩna ownership wa mũingĩ, ĩkorwo nĩ cooperative ya mũingĩ na ĩteithĩrĩrie mũingĩ. Na ningĩ ũndũ ũrĩa ũngĩ ningĩ ndĩrona wa bata mũno ũhoro ũcio wa rĩũmba rĩ, nĩ gwetha kĩndũ gĩtagwo investor wa kuma na nja. Nĩgetha gwethwo investor wa kuma na nja rĩ, oke pia athondeke na kuma na nja. Ndĩrauga kuma nja ya Kenya, ndĩrauga investor ũtarĩ wa thirikari, mũndũ gũkorwo ena ũhoti wa gũka gũthondeka kĩganda kũu. Koguo mũndũ agũre mũgũnda kũu, na ona harĩ mũgũnda wambĩrĩirie kũgũrwo hĩndĩ ĩyo na ũrĩ ho na rĩu thaa ici, mũgũnda wagũrĩtwo nĩ CDF hĩndĩ ĩyo, na ndĩrakĩenda kwĩhoka ũkĩrĩ oho, wagũrĩtwo harĩa Kabuta. Na wona wathondekwo rĩ, kĩganda gĩũke rĩu gĩthondekwo hau nigetha kĩandĩke andũ a kũu, gĩthondeke rĩũmba oro kũu. No ningĩ rĩũmba rĩrĩ rĩ, rĩtiganĩte gũthondeka indo cia ceramic, nĩ ibataraga kuongererwo indo ta silica, nĩ ikũbatara kuongererwo indo ingĩ, ndiĩ kana nĩ fluorspar kana nĩ kũrĩ indo ciongagĩrĩrwo. Na icio itirĩ mũkũrũ-inĩ? Imwe ciumaga Tharaka Nithi, iria ingĩ ikauma kũrĩa Athi River. Ya koguo ikarehwo nigetha igatukanio rĩu na rĩũmba rĩrĩ nigetha ihote gũthondeka indo icio cia rĩũmba. Koguo rĩ, ũmenyo ũcio wothe rĩ, nĩ wa gũkorwo ũgĩteithĩrĩria andũ acio gwĩka atĩa, kũhota gwĩteithia. No rĩu kĩrĩa thĩna ũrĩa ũrĩ ho mũnene mũno nĩ atĩ macini iria ciagũrirwo nĩ CDF ciothe nĩ cieheririo hau, na tũtimenyaga wega we ciathire kũ. Hihi nĩ gũkĩbatara gũgĩkwo ũthuthuria. Haya, thengio. Nĩ wacokia kĩũria gĩkũrĩtio nĩ mũkũrwa-inĩ Diva. Mũmbunge nĩ wa mawĩra matatũ akorwo ndirahĩtia. Nĩguo. Wĩra ũmwe wa mũmbunge manjĩraga nĩ legislation. Nĩguo. Wĩra ũcio ũngĩ wa mũmbunge nĩ oversight, na wĩra ũcio ũngĩ wa mũmbunge nĩ representation. Nĩguo. Na njĩra nguhĩ mũno rĩ, ta tũhutĩrie merĩ tu. Oversight tigana nayo tondũ ĩyo nĩ wĩikarĩire gĩtĩ. Nĩguo. No ũtwĩrĩra legislation na ũrĩa hihi ũkũkĩrũgamĩrĩra andũ a mũkũrũ-inĩ waingĩra kũrĩa. Nĩ watho ũrĩkũ, bill ĩrĩkũ, motion ũigua ũkĩhĩahĩa atĩ ndaingĩra ona ndingĩetera thikũ 100 cithire? Very good. Itande. Ĩrĩa ĩ thĩinĩ wa meciria makwa mũno na nĩyo ngoretwo ngĩaria ũhoro wayo mũno rĩ, nĩ bill yageretie gũtwarwo thĩinĩ wa bunge. Ngwĩciria nĩ either Mheshimiwa Rigathĩ kana Mheshimiwa Ndindi Nyoro. Na bill ĩyo ndigwĩciria nĩ yonire ũtheri wa mũthenya thĩinĩ wa bunge, na tondũ nĩ yahũranirwo nayo nĩ andũ arĩa metĩkĩtie ũhoro wa trickle down kana economy ya kuma na igũrũ ikũrũkĩte, no ithuĩ tũrĩ andũ a economy ya kuma na thĩ yambatĩte. Koguo niĩ bill ĩrĩa ndĩ nayo na ĩrĩa ĩ meciria-inĩ makwa nĩ ũhoro wa kĩndũ gĩtagwo guaranteed minimum returns. Ndaingĩra thĩinĩ wa bunge, andũ aitũ nĩ makaigua ngĩaria ũhoro wa guaranteed minimum returns, na nĩ ngakorwo ngĩtwara bill ĩyo thĩinĩ wa bunge oro rĩngĩ, na nĩ ngoretwo already ngĩmĩrora na njĩra nene makĩria nĩgetha tuone ũrĩa tũkũmĩthondeka ĩtũteithĩrĩrie gũteithia andũ aitũ, atĩ wona wendia iria rĩaku, wona wendia kahũa gaku, wona wendia mũcere, wona wendia indo iria ingĩ ciothe ciendagio nginyagia majani cia cash crop, nĩ ũrĩkoragwo ũkĩmenya wega atĩ kĩrĩa ũkuona kĩrĩ thĩ mũno, thogora wa thĩ mũno nĩ mbeca cigana ũna, na nĩ mbeca igũkorwo itarĩtwo nĩ ataaramu othe mekĩte research kana mekĩte ũthuthuria kuma kũrĩa mĩciĩ-inĩ ya andũ, nĩgetha mamenye atĩrĩrĩ, kahũa rĩ, nĩgetha tũrute kiro 1 rĩ, tũhũthagĩra mbeca cigana ũna, twekĩra baida rĩ, igũka mbeca cigana ũna, nĩgetha akorwo tauga guaranteed minimum returns nĩ ciringi 200 kiro ya kahũa, tũka make sure atĩ o mũrĩmi nĩ ona kiro 200 thĩinĩ wa kahũa gake. Good. O Haya. kiro. Na wona ĩka ũguo rĩ, kũngĩtuĩka atĩ mbeca icio itirakinya arĩa mathi mendia kahũa rĩ, mũndũ ũrĩa wagĩrĩirwo nĩ gũkua mũrigo ũcio rĩ, nĩ thirikari, tondũ ithuĩ nĩ tũrutĩte igoti, na ndiagĩrĩirwo nĩ kũruta igoti njoke njethe kĩrĩa kĩrarehera bũrũri ũtonga, njoke nduĩke atĩ nĩ niĩ ndĩthiaga hathara, nĩ niĩ ndĩkuaga hathara ya bũrũri ndĩ mũrĩmi. Haya, Yet, Ndũng'ũ rĩ. no niĩ nĩmĩte, na no niĩ ngũhete kahũa kau ga gũthiĩ kũretha mbeca cia kuma Mũndũ na nja. ũgwĩtwo Ndũng'ũ aigua waigua ũguo, Ndũng'ũ wa Kanjia Kĩambu Rũrũko Mothai Kĩambu oiga atĩrĩrĩ, maũndũ macio timo marĩ thĩinĩ wa BBI, mau ma minimum guaranteed return? Well, na nĩ mwahĩtũkirie BBI by the kũrĩa assembly. Ya, rĩu rĩ, niĩ ũhoro wa BBI ndikwenda kwaria ũhoro waguo. No maũndũ mau Tondũ marĩ. ndikwenda gũtukania ũhoro wa BBI na maũndũ ma mũkũrwe-inĩ. Ũhoro wa BBI rĩ, yaregirwo nĩ igoti. Nĩ wanyita ũhoro ũcio? Inyuĩ nĩ mwamĩhĩtũkirie. Yaregirwo nĩ igoti. Rĩu koguo rĩ, na BBI ũmenyage yarĩ na maũndũ mega, no BBI maũndũ marĩa marehaga thĩna makĩria rĩ, nĩ maũndũ maya ũrona rĩu makĩrũĩrwo kũrĩa Azimio. Ndiũĩ kana nĩ ũrona Azimio ĩkĩenda kwambĩrĩria gũ collapse nĩ tondũ wa itĩ. Tondu uhoro ucio niguo wari haria thiini wa BBI na niguo waregagwo naguo kana niguo wahuranagwo naguo. No haithuru BBI yagũithirio nĩ igoti na that is enough. Kana hau tũrĩkĩrie ũhoro ũcio hau. Njuge atĩrĩrĩ, Bwana Kamau, ũhoro wĩgiĩ gũthondeka mawatho, Kagucia ũyũ ũikarĩte thĩ haha, andũ gwitũ a Mount Kenya, na rĩu nĩngwenda kuga makĩria nginyagia ya andũ a Mũkũrwe-inĩ ona andũ a Mount Kenya nĩ makamenya Kagucia nĩ kĩheo kũrĩ bũrũri wa Mount Kenya. Tondu ũngĩrora wĩra ta ũrĩa ũkoretwo ũkĩrutwo kũrĩa bunge rĩ, kũrĩa bunge arĩa mategemeagĩrwo mũno, mũruta icũng'wa nĩ ategemeagĩrwo mũno nĩ tondũ nĩ mwanake mũgĩ na nĩ mwanake ũhotaga kũrehe maũndũ mekinyeire na njĩra njega mũno. Akorwo nĩ mũndũ ũgwĩtwo Mheshimiwa Mutula Kilonzo Junior kũrĩa Senate, ona akorwo nĩ wa mwena wa Azimio, nĩ mwanake mũgĩ na nĩ mũndũ wonagwo nake ena mbũthĩ na igĩrĩra maũndũ harĩa metha-inĩ rĩ mena ũritũ. Ndikana ũranyita. Ona wa Matangi nĩ andũ makoretwo mena ũritũ thĩinĩ wa wĩra ũrĩa mararuta, na warora wĩra ũrĩa mararuta nĩ wĩra ũroneka ona Sakaja. Rĩu kĩrĩa ngwenda kuga nĩ atĩrĩrĩ, Kagucia egũkorwo arĩ makĩria nginyagia wacio, tondũ na niĩ exposure na experience ya wĩra kana ya maũndũ marĩa marathiĩ na mbere na ũgĩ wa maũndũ na nginyagia kwĩharĩria atĩ nĩ tũtĩkĩte kana nĩ tuoete mahinda ma kũigana kũ-invest thĩinĩ wa ũtongoria, na tũgũkorwo tũrĩ kĩheo na njĩra nene, tondũ ona no tũgũkorwo tũrĩ mũgambo wa Mount Kenya, nĩ tũgũkorwo tũrĩ mũgambo nginyagia wa Kenya na mũgambo wa mũndũ ũrĩa ũtarĩ hinya, nĩ marĩonaga mũgambo wao kuma kũrĩ Kagucia na njĩra nene, na macoke mamenye Kagucia ndahithaga kĩongo gĩake thĩinĩ wa mũthanga ta nyaga na tinyaga mũndũ. Aya, thank you mheshimiwa. No rĩu wewe speaker ndingĩkwĩra order order. Rĩu koguo na nĩ ndĩrakũrekereria we yake mũno, ti mũtugo wakwa, nĩ ndĩrakũrekereria mũno, nĩ ndĩrakũhe kĩrĩa pasi nyingĩ, no nĩ sawa. Ndĩrerwo haha atĩrĩrĩ atĩ kũrĩa Mũkũrwe-inĩ kwanyu kwĩna a lot of improvement hakinya nĩ gĩthomo. We are second in the county ya Nyĩrĩ hakinya nĩ maũndũ ma education. Rĩu mheshimiwa Kagucia rĩ, wĩna plan ĩrĩkũ kũrĩ our youth and our women? Tondũ gĩthomo ndĩrerwo nĩ kĩrore, na mũtongoria ndũ agĩũka ageka ũndũ. Rĩu we nawe mũbango ũrĩa ũngĩkorwo wĩ naguo kwĩrĩ andũ aya aitũ anake na airĩtu na atumia a Mũkũrwe-inĩ. Well, reke ngwĩre ũhoro wa ma. Figures don't lie. Kana namba itihenanagia. Mathabu matihenanagia. Matihenanagia. 1 + 1 nĩ 2. Reke ngwĩre ũrĩa kũrekĩtwo. Kaũndũ ũrenda kũrora. Ũrĩa kũrekĩtwo gũkũ Mũkũrwe-inĩ rĩ, KCSE ya rita rĩrĩ rĩ, Mũkũrwe-inĩ ndĩrarĩ na ĩyo na ĩmwe. KCSE. KCSE. A ona ĩmwe. Ona ĩmwe. Private kana public ciothe. Ciothe gũtirarĩ. Mũkũrwe-inĩ ĩrarĩ na A minus ĩmwe, ĩrarĩ cukuru ĩtagwo Thangathĩ. Ĩyo nĩ cukuru ya mũingĩ? Nĩ ya mũingĩ. Day school. Okay. Mũkũrwe-inĩ ĩrarĩ na B, B plus 12, ĩrarĩ na B 44, na ĩrarĩ na B minus 87, na ĩrarĩ na C plus 159. Acio nĩ andũ arĩa marahĩtũkĩte gũthiĩ university. Ĩrarĩ na C 237, ĩrarĩ na C minus 296, ĩrarĩ na D plus 350, ĩrarĩ na D 507, ĩrarĩ na D minus 682 na E 150. Ndikana wanyita mũno, tũgũthikĩrĩria mũno mheshimiwa. Na X of course ĩrarĩ na 36. Rĩu rĩ, mwaka ũyũ thĩinĩ wa KCSE tũrĩ nĩ tũragũithĩtie tondũ mwaka-inĩ wa 2019 twarĩ na 4.176, tũkĩgũithia mwaka wa 2020 tũgĩthiĩ 4.113, na rĩu mwaka ũyũ tũragũithia tũrathiĩ 3.831. Ke ngwĩre mũndũ akaria ndeto cia maheni, gĩthomo Mũkũrwe-inĩ nĩ gũcoka kĩracoka na thĩ, tondũ tũtireka investment ĩrĩa yagĩrĩire thĩinĩ wa gĩthomo Mũkũrwe-inĩ. Ĩno ĩngĩ nĩ ya kuga na kũu ũguo kuga atĩ tũrarĩ namba tũra, no nĩ kũgwa tũgwĩte kuma 4.17, 4.113 na nginyagia rĩu 3.8. Na warora ciana iria irahĩtũkire gũkorwo atĩ Mũkũrwe-inĩ ng'ima nginyagia ina macukuru manene manene ndĩrĩ na ĩyo na ĩmwe rĩ, na A minus no ĩmwe thĩinĩ wa cukuru wa ndĩrĩ, na no nyende mũndũ ani prove wrong tondũ ici ndakũhe nĩ data ĩrĩa ya ma. Koguo rĩ, mũndũ ndagakwĩra atĩ gĩthomo gitũ nĩ kwambatĩra kĩambatĩire. Nĩ tũrabatara gũteithĩrĩria arimũ aitũ arĩa merutanagĩria na njĩra nene makĩria thĩinĩ wa Mũkũrwe-inĩ. Nĩ marabatara kũheo support nĩgetha akorwo nĩ ũhoro wĩgiĩ infrastructure rĩ, tũmathondekere ikorwo irĩ comfortable na ikorwo irĩ njega. Akorwo nĩ ũhoro wa gũ-support nginyagia miundo mũcingi kana maũndũ marĩa mothe marabatara gũ-support thĩinĩ wa cukuru rĩ, na motivation. Akorwo nĩ ta arimũ aitũ thaa ici ũguo rĩ, arĩa mareka wega ta rĩu kũu kũragĩire na A minus ĩyo rĩ, tũkarora atĩ nĩ kwaheyo focus kana nĩ mekwo motivation ĩrĩa yagĩrĩire na macukuru mothe mekwo motivation na njĩra yagĩrĩire. Rĩu niĩ ndĩ mũjumbe wa Mũkũrwe-inĩ rĩ, nĩ ngũkorwo ngĩrora hau makĩria atĩ nĩ ngũkorwo ngĩoya ma principals na ma head teachers na arimũ na ndĩmoe marĩ component ya bata mũno thĩinĩ wa ũthii wa na mbere wa gĩthomo, na to kwaria na kanua no gwĩka na ciĩko, na nigetha gĩthomo gitũ tũkĩrute hau 3.8 tũkĩambatĩria makĩria ya harĩa twakĩoeire kana harĩa twagĩtigĩire 4.117. Na njuge atĩrĩrĩ, nĩwona andũ acio ndagũthomera othe matanahota gũthiĩ university na ndona nĩ waingĩ, kĩũria gĩakwa nĩ atĩrĩrĩ, megũthiĩ kũ ũkũmatwara? Very good. Rĩu thĩinĩ wa mũbango na mũtaratara wakwa rĩ, andũ acio marauma form 4 na makaga gũthiĩ university nĩ waingĩ marakorwo magĩtigwo kũrĩa rĩu gĩcagi-inĩ matarĩ na ũndũ wa gwĩka, na nĩ waingĩ marakorwo makĩnyamarĩka, na ngwĩre ĩyo nĩ ĩgakorwo ĩrĩ focus kana nĩ ĩgũkorwo ĩrĩ focus yakwa nene makĩria. Na wona twarora andũ acio rĩ, tũkũ make sure wa mbere nĩ tũkwaria na governor nĩgetha tũiguithanĩrie atĩrĩrĩ, haha bursary rĩ, tũgũ synchronize kana tũgũteithĩrĩria atĩa bursary ĩno nĩgetha ĩkarora andũ a high school, no tũrahota kũrora aya marĩkia thĩinĩ wa form 4. Niĩ ndĩna bursary yakwa ya mũjumbe ya milioni makĩria ya 30. Kweli kweli no tũremererwo nĩ kuoya andũ aya twarie na governor tũcokie kana tũthondeke nyamũ igwĩtwo ici polytechnics, to make sure atĩ arutwo aitũ nĩ marathiĩ arĩa matekũhota gũthiĩ gwĩka courses cia ma diploma na certificate nĩ megwĩka artisan courses, arĩa mekũhota gũthiĩ gwĩka certificate nĩ megũthiĩ gwĩka na diploma nao nĩ megũthiĩ gwĩka. Koguo rĩ, nĩ tũgũkorwo twĩna investment nene mũno, particularly nginyagia kũrĩa kwa Mũkũrwe-inĩ technical, na nginyagia ona kwambĩrĩria technical ĩngĩ kũndũ gwĩtagwo Thano, kũrĩa gwĩtagwo Gĩkondi, handũ hetagwo Youth. Nĩ tũkũ make sure atĩ hena Mũkũrwe-inĩ technical nĩ raka institution nene makĩria hau, na nginyagia ona handũ hetagwo Karĩndĩ ikorwo ikinenehio campuses kana igithondekwo campuses icio. Nĩ njũĩ nĩ hakorwo na kaũndũ gakorwo hau kandũ a kũrĩa Youth na kũrĩa Karĩndĩ, no ĩyo ya Karĩndĩ ĩthiĩ na mbere na ĩno ya Youth ĩthiĩ na mbere. Na ningĩ handũ naho tũraheire Mũkũrwe-inĩ technical mũgũnda ta county, tũramaheire mũgũnda harĩa Ngoru, onaho naho pia tũkorwo tũgĩthondeka technical ĩyo, na nĩgetha andũ aya aitũ anini mararĩkia form 4 rĩ, makorwo othe makĩgĩa boost, na ningĩ ona kũma sponsor ona mathiĩ kũndũ kũngĩ ta kũrĩa Mathenge, kũrĩa Othaya, ona technical colleges marĩa mangĩ matũrigicĩirie. No yo no nyende gũkwĩra investment ya youth nĩ mũbango wakwa mũnene makĩria. Thengio mũcima. Ciũria igĩrĩ tu tũrĩkie na twĩna ndagĩka 3 tũtigũkĩria hau, nĩ tũkũrengwo. Na ndĩrerwo atĩrĩrĩ, bunge ya Nyĩrĩ nĩ ĩrĩ ungumania. Angĩkorwo we nĩwe speaker na kũrĩ ungumania rĩ, na ndũhotete kũrũa naguo rĩ, ĩ wagĩthiĩ bunge atĩa? Nĩ ũhotete kũdeal na MCAs aku tondũ amwe nĩ andũ corrupt? Nĩ message yoka haha. Niĩ ona ndaigua ũhoro ta ũcio. Akorwo kũrĩ mbunge mahũragwo ngundi ya ndamakire, akorwo MCAs a Nyĩrĩ nĩ kũhũna mahũnire, hau nĩ gũcambia, na nĩ wega kwaga gũcambia. Nĩ Na mũndũ reke ngwĩre, ũranjĩra atĩ takorwo MCAs, nĩ kũhũna, takorwo MCAs nĩ matikũhũtio. mahũnagio rĩ, thikĩrĩria, korwo MCAs nĩ mahũnagio na takorwo matikoretwo makĩruta wĩra ũrĩa wagĩrĩire rĩ, ndũngĩronire macagũrĩtwo nĩ andũ na njĩra nene ũrĩa maracagũrirwo. Ĩ nĩ ũĩ bwana Kamau hĩndĩ ĩyo ĩngĩ, nomination cia Gũcagũrwo Jubilee. atĩa? Matagĩcagũrĩtwo? Macagũrĩtwo mũno, nĩ tũrekire nominations na nomination ira- Matagĩthurĩtwo nĩ mũingĩ thikĩrĩria, gĩthurano. Nomination citũ iracagũranagwo nĩ mũingĩ. Nĩ njũĩ nĩ ũĩ kũrĩa ingĩ irekagĩrwo harĩa mũkawa-inĩ harĩa hetagwo Low voter turnout? Atĩrĩrĩ. Andũ arĩa maraumĩrire. Thikĩrĩria, thikĩrĩria, low voter turnout, no nĩ maracagũrirwo nĩ mũingĩ. Acio maraumĩrire No rĩ, gĩthurano Bwana Kamau, no gĩthurano Bwana Kamau, kĩ bado. thikĩrĩria, Hau nĩ thikĩrĩria, tũiguane. thikĩrĩria ngwĩre. Tũtithuranĩte. Ndĩrakwĩra atĩrĩrĩ, nĩguo tũticagũranĩte, no ndĩrenda gũkwĩra atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩyo ĩngĩ harĩ MCA 30 arĩa macagũrĩtwo nĩ mũingĩ rĩ, erĩ no macagũrirwo thĩinĩ wa nomination. Ona voter turnout ĩrĩ oro hĩndĩ ĩyo. Macagũrirwo aya 28 nĩ maikirio nja. Thaa ici ũguo ndĩrenda gũkwĩra arĩa maraikirio nja nĩ 9. Ndikana ũranyita? Ĩĩ mũno. Acio angĩ othe marĩ o kuo kĩnyang'anyĩro-inĩ nĩ maracokire. Haya, tũcoka harĩa Rĩu koguo ngwendaga gũkwĩra Good atĩrĩrĩ, MCAs a ngwendaga Nyĩrĩ nĩ gũkwĩra atĩrĩrĩ, mahũnire, nĩkĩo MCAs ya MCAs a Nyĩrĩ ti kũhũna na ti kũhũrwo ngudianda, nĩ ũtongoria. Na wĩna mũtongoria ta Kagucia, mũtongoria wĩkĩte diplomacy na mũtongoria ũĩ kũ negotiate na kwaria na gũtongoria andũ, ndũngĩtĩkĩra kũrũithia MCAs na governor. Reke ngwĩre, MCAs kũrĩa ũiguaga makĩrũa, matirũaga oro ũguo burĩ, na matirũaga nĩ kwaga ngudianda, maheagwo nginyagia mbeca na makarũa. Assembly yaku nĩ corrupt kana ti corrupt? MCAs a Nyĩrĩ ti corrupt. MCAs a Nyĩrĩ ti corrupt, na MCAs ya Nyĩrĩ Na rĩ, nĩkĩo EACC thikĩrĩria, ĩgĩkaga kũu? Kũu nĩkuo EACC ĩrĩ. Ũraigua EACC Nyĩrĩ? Nyeri County Assembly? Ndigana wanyita gutiri undu ta ucio. Icio ni ndeto waheo ni mundu itari ciama kana ni mundu uyu ni mwiroreri wakwa ucio ri uranjira uhoro wa corruption thiini wa county ucio ucio mwire atiriri ucio mwire atiriri uyu ni mundu wakwa uyu mwiroreri ucio mwiroreri waku mwire atiriri acoke haria aruta ndeto icio athie athuthurie ringi tondu gutiri EACC uri waigua Nyeri County Assembly. Nyeri County Assembly niyo county assembly ria theru muno thiini wa bururi wa Kenya. Na hakiri ungi uranjira Nyeri County Assembly is a fully compromised institution. Riu ri no uyu ni mundu wa gikiro kia iguru muno gia kia maundu ucio no korwo akiri mwena uronge wa siasa. Riu kiria ngwendaga gukwira ri riu ni oya assembly yakwa ikiri thiini wa Kenya Kwanza bottom up. Riu koguo ri ona no ukorwo nginya na andu ikiro cia iguru muno so long as matiri thiini wa bottom up. No uhoro wa ma ni atiriri on a very serious note Kamau, utongoria uria heanite thiini wa Nyeri ri ni utongoria mwega na ni utongoria uteithiriirie kweheria haro. No amenyagia andu a Nyeri matiendaga haro na andu a Nyeri ni manogirio ni haro hindi ĩyo ĩngĩ makiria na makiingata andu othe. Na rita riri ni ndikwenda gutetera MCAs makiria tondu ona aspirants aria angi matari MCAs no aitu na ni tumendete. No uhoro wa ma ni atiriri uhoro wa ma ni atiriri ithuĩ ni tuheanite utongoria mwega thiini wa county assembly ya Nyeri. Ni turehete utongoria wina maturity, utongoria wina ũgima, utongoria wina gĩtĩo na utongoria wina ũnyitanĩri. Na Kamau haria habatara kwario ni twaragia. Ta riu hindi habatarite kwario hindi ya COVID ni twaririe na mugambo munene na munene mugathe governor agituthikiriria na tukihota kunyitanira nake na njira ĩrĩa yagĩrĩire. Riu ri reke undu ũmwe itanagweta haria ri undu wa kurikia undu wa kurikia njugwire atiriri hena mabarabara marakwo thiini wa Mukurwe-ini na no nyende kwira mundu wa Mukurwe-ini ndita speaker utongoria wakwa ni ukoretwo uri thiini wa kurehe mabarabara macio na njira nene makiria na no tuguthi na mbere na kumatariria uria tuhotete gukorwo tukirehe uhoro ucio. Na thiini wa ma project iria ciekirirwo thiini wa budget mugathe wa bururi atumanite thiini wa Nyeri County ndari umwe wa tongoria, in fact ni nie ndanengeranire mabarabara macio magikirwo thiini wa budget ya bururi maundu mau mekirirwo thiini wa budget ya bururi kiria meri. No njoke ngwire atiriri ndikenete tondu barabara icio ni ciakwamire. Riu uguo turaria ri ta kuria Gikondi barabara ya Gikondi ri thaa icio uguo turaria ri maragito na ni meheretio tondu tutirahota gutindika mbeca ciume kuria thiini wa treasury na njira ĩrĩa yagĩrĩire. Na niĩ ngwĩre wona ndathurwo mũmbunge wa Mukurwe-ini barabara ĩno itũ ya kuma haria Gaikundo guikũrũka nginyagia kuria Gikondi guikũrũka nginyagia Kabuta ngu make sure ni yarĩka thiini wa mĩeri 8 ya mbere tondu ni mbeca itaraheo cia kũigana. Barabara ĩno ya Karundu kuma haria Ikiranĩro guikũrũka ũguo nginyagia oro haria Nguyo-inĩ guikũrũka ũguo nginyagia Rutune ona kumagia haria Thangathĩ haria yakinyire guikũrũka nginyagia kuria Maseno guthie Ndia na barabara ya kuma haria Kagĩmbĩ-inĩ guikũrũka nginyagia haria Kaheti guikũrũka Kagĩmbĩ-inĩ nginyagia oro haria Kaheti na Nyaguathi na Gatiki. Barabara icio tondu already icio irĩ thĩinĩ wa mũtaratara nĩ ngũ make sure within the first 1 year barabara icio nĩ ciarĩka tondu kĩrĩa ciagĩte nĩ mũndũ wa gũcitindĩkĩra mbeca na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Rĩu iroka igathondekwo hanini igatiga. Nĩ ũraimagine barabara tũkoretwo nacio mĩeri kana mĩaka 3 na harĩa hekĩrĩtwo rami thaa ici itikinyĩte kilomita 5 mĩaka 3 na nĩ barabara iria ingĩ kũrĩa kũngĩ nĩ kũrĩka irarĩka kũrĩa Kĩharũ kũrĩa Mathĩra kũrĩa Othaya guothe nĩ ndĩku na kũrĩa kũngĩ. Rĩu kĩrĩa nguga nĩ atĩrĩrĩ niĩ nĩ ndĩrutĩte ta Kagucia mwanake mwithi njamba ĩrĩ na hinya njamba ĩna ũmenyo ĩna ũgĩ na ĩna wendi kũnyitĩrĩra andũ ake kũrĩa atũrĩte anyitanagĩra nao na andũ a Mukurwe-inĩ marenda kugucia na Kagucia. Thengiũ mheshimiwa, reke tukinyie hau tutinarikia ndeto ciothe no uriuka ringi tondu hari ona mangi ndakĩroha mũrarwa na atongoria angĩ makĩrĩ Mukurwe-inĩ na mangĩ maingĩ uriuka twarie hĩndĩ ĩngĩ. No kwanjĩrĩria ũmũthĩ nĩ ndanjia kũiga record ici ciothe cia interviews nĩ tondũ twarĩ kĩthurano nĩ ngenda gũcoka kũrĩ o mũndũ o mũndũ na maũndũ marĩa eranĩire. Thengiũ, we nĩwe wa mbere ni hakwa mwenyewe kũiga record icio kuma ũmũthĩ. Mũndũ wothe ũrĩũkaga gũkũ maũndũ marĩa mothe oiga ndĩmekĩraga mothe haha mũtambo-inĩ wakwa. Very good. Thengiũ mũno mheshimiwa John Kagucia, speaker wa county ya Nyeri. Reke tũkinyie hau, nĩ mathaa mahĩka mũno na nĩ ndakũrekereria mũno, ti mũtugo wakwa. Njoroge wa Gĩthĩnji ũka mwena mũndũ ũgwĩtwo Njoki Fernandez ndagĩtarĩ mũtũthomithie ũhoro wa ũgima wa mwĩrĩ. Ũcio nĩ John Kagucia, nĩ wa kĩama kĩa UDA. Ndeciria he ngoro cia kena ũmũthĩ o ta ũrĩa he ngoro cirakenire ira. Ira kũrarĩ Jubilee, ũmũthĩ nĩ UDA. Na ndeciria no kũranyitana, no kũranyitana. No kũranyitana, no kũragĩra. Rĩrĩa rĩngĩ nyonaga twĩna Njoroge, Gĩthĩnji wa Njoroge ũkaga ũkarũgama. Kaĩ ũrĩire kũ kataragĩũka kũrũgama haha? Njoroge mena ndagĩtarĩ na haha ĩ. Kaĩ mambĩrĩirie interview nja handũ ha mũke mambĩrĩrie. Kĩndũ thũire no mehemehe.